Mũrimũ wa cukari ũnyitaga mũndũ rĩrĩa mĩkiha ya thakame yagucia cukari mũingĩ gũkĩra gĩthimi na gũtwara cukari ũcio thakame-inĩ, cukari ũrĩa kũrĩ arwaru amwe ũthũkagia nginyagia mĩkiha ya maitho na gũcũngĩrĩra mathĩna ma kwaga kuona wega, gũturwo nĩ maitho na amwe ona magate ũhoti wa kuona. Mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari, you are at risk gũthũka maitho, no ndũrĩ at risk kũra maitho angĩkorwo nĩ ũrarorwo maitho. We know for a fact andũ 10 morete maitho, andũ 9 nĩ tũngĩahotire kũgirĩrĩria. Rĩrĩa mũndũ agutũka arĩ na mũrimũ wa cukari, ndagĩtarĩ Amos Kĩbata, mũtaaramu wa maitho, aratarĩria atĩ wa bata mũrwaru agĩrĩire kũhe ũritũ nĩ ũrĩa arĩhotaga kũiganania cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na njĩra ya kũrĩa irio iria ciagĩrĩire. Na nĩguo gwĩthema cukari gũkinya gĩkĩro gĩa gũthũkia mĩkiha ya maitho, mũrwaru abatiĩ nĩ gũcerera mũrigitani wa maitho kaingĩ kaingĩ nĩguo agathimwo na kuonekana kana mĩkiha ya maitho make nĩ ĩrathũkio nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari na mĩkiha ĩno ĩkahota gũthondekwo gatene. Mũndũ mũgima no aikare na mũrimũ wa cukari ona mĩaka 5, ona mĩaka 10 atakũmenya biũ. Ĩ ũkaigua wĩ mũnogu no ndũrĩ nĩ ũrakĩruta wĩra. So na hau nĩho difference nene mũno mũno mũno, na nĩkĩo andũ agima moraga maitho, tondũ ũgĩikara na mũrimũ ũyũ ũtũraga ũkũrĩaga, ũrĩaga maitho na higo, no ndũramenya. Rĩrĩa ũkamenya rĩrĩa maitho makora, twarora maitho tũgakwĩra we wĩna mũrimũ wa cukari, ũtwĩrage abana, niĩ ndũrĩ ndĩ sawa. Ona gũtuĩka Akenya aingĩ matirĩ marataũkwo nĩ ũrĩa mathĩna mamwe ma maitho macũngagĩrĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari, mũtaaramu ũyũ arauga mũtugo wa mũingĩ gũteng'eraga nduka-inĩ cia kwendia macicio matekwamba kwenjera kũrĩa mathĩna ma maitho mao maumĩte nĩ ũracũngĩrĩra arwaru a cukari gũte ũhoti wa kuona kaimana, amu mũrimũ ũyũ ũthiaga ona mbere gũthũkia mĩkiha ya maitho kumana na cukari mũingĩ ũtaraigananio mwĩrĩ-inĩ. Kona wokĩraga gũthiĩ kahinda rĩtũ mwĩrĩ ũrathiĩ maita mana na nyota itathira, ũtũraga na maĩ. Those are the very early symptoms. Na ũkambĩrĩria kuona ndũrona wega, gũthoma especially nĩ ũrona no gũthoma ũkona nĩ ũraremwo. Na rĩu andũ aya rĩ nĩ bote kĩndũ, koguo rĩ mũndũ ambĩrĩria kwaga gũthoma rĩ akerwo nĩ mwenzake, ah ndũe ndũmĩre maya makwa, ũgekĩra ũkona ũgagĩthiĩ kũrĩ optician ũkagũra kĩ, na ũhoro ũcio ũgathira. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ wonanĩtie harĩ andũ 10 marĩ na mũrimũ wa cukari, 3 nĩ manyitagwo nĩ thĩna wa maitho, na harĩ acio 3, ũmwe wao nĩ ateaga ũhoti wa kuona, na nĩkĩo marigitari a maitho maranyitanĩra na a mũrimũ wa cukari nĩguo kuoyanĩra ndĩrĩ ya kũhĩtana na mĩrimũ ĩno yerĩ. Damage ĩno ya cukari yũkaga kahora kahora, no rĩu weterera nginya wage kuona, hau nĩho rĩu mahĩtia marokĩra. Gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũigue rĩu nĩ ndĩraturwo ũmenye hena thĩna. Mũrimũ ũyũ rĩ, ũkuona nginya rĩrĩa maitho makora. So by the time ũrambĩrĩria kuona ndũrona, you already late. Mũtaaramu ũyũ arauga harĩ arwaru amwe a mũrimũ wa cukari arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ gũcekwo maitho matekũmenya marĩ na mũrimũ wa cukari, makoragwo gĩkĩro-inĩ kĩa ndariri cia mũthia kuonania marĩ na mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ kamũira wambĩrĩrie nginya ũre maitho nĩ mĩaka ti ũmwe ĩrĩ ĩtano, nĩ mĩaka mĩingĩ 5 to 10 years, na ũhoro ũyũ ũkaga kahora kahora. No rĩu danger yaguo nĩ atĩ ũkona nginya mũico, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũkome ũkĩre ũkore ndũrona. Kumana na kuongerereka kwa arwaru a mũrimũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu marigitari a mũrimũ ũyũ marathingata mũingĩ gũthimagwo gatene nĩguo kũhĩtana na mĩrimũ ĩngĩ yumanĩte na mũrimũ wa cukari. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.